O rĩrĩ ũteti ũrathiĩ na mbere gũcaca guothe bũrũri-inĩ, ateti aingĩ nĩmambĩkĩte mbica ciao handũ marona ta hangĩgucĩrĩria mũingĩ, thingo-inĩ, mĩtĩ-inĩ ona barabara-inĩ. Itanya rĩrĩ arĩ kuga mũingĩ nĩguo maheo kura. Mbica icio igathũkana ikanjia kũhurunjũka thĩinĩ wa environment na rĩngĩ matũra mamwe makagĩa gĩko mũno. Kaingĩ ithurano icio ciathira, ateti acio matiririkanaga gũtheria kũrĩa maramandĩkĩrĩirie mbica, ũndũ ũrĩa ũtigaga gĩko kĩingĩ. Tũrarutithania wĩra na thirikari cia county, county department cia environment na IEBC kũ make sure gũtigĩrĩra atĩ nĩ tuona bũrũri witũ nĩ ũgũikara ũrĩ o mũtheru ona ithurano ciathira. Gũkĩrĩ ũguo naruo rũhonge rwa gũthaitĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie NEMA rũkĩendekithia atĩ ateti acio nĩo mabatiĩ gũtigĩrĩra mbica ciao nĩ ciehera thingo-inĩ icio thutha wa gĩthurano nĩguo gũtigĩrĩra matũũra maitũ nĩ maikara me matheru. Na rĩu nĩ appeal tũrahoya mũndũ wothe ũthondekete poster ciake kana mbica than ithurano ciathira atigĩrĩre maratathi mau nĩ matwarwo harĩa magĩrĩire, tondũ ona poster ona ithurano ciathira rĩ, poster icio igũtuĩka tarĩ takataka kana kũrĩa twĩtaga waste. Rũhonge rũu nĩ rwĩrĩgĩte kwandĩkĩra kamĩtĩ ya IEBC marũa nĩguo yandĩkĩre ciama ciothe cia kĩũteti kũmenyithia ateti nĩ mabatiĩ kweheria mbica ciao thutha wa kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Tũnyitanĩire na thirikari ya county department ya environment na rũhonge rwa IEBC kuonekana atĩ aspirant acio nĩ maratathi mau nĩ meherio na bũrũri witũ nĩ wacoka ũtarĩ na gĩko. Salome Macuure nĩ mũnini wa mũnene wa rũhonge rũu oigĩte kaingĩ rĩrĩa kwaura nĩ gũkoragwo na mĩihũro mĩingĩ ĩrĩa ĩtũmaga rĩmwe mĩhang'o ya ũthii wa na mbere ĩgagae nĩ ũndũ wa mĩtaro ya gũtwara maĩ kũhingana, na koguo rĩtana rĩrĩ rĩgoka nĩguo gwĩthemana na mogwati ta mau. Twanjie kuigua rĩu ningĩ barabara itingĩthiĩka, mĩrimũ ya ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũndũ wa gĩko kĩa maĩ, koguo nĩkĩo tũroria maratathi mau mothe nĩ tũĩ mena bata at this moment. Arĩa mekwaga gũtheria maratathi mao nĩ megũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. O rĩrĩ ateti marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya gwetha kura kuma kũrĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra mbica ta ici na maũndũ mangĩ matiganĩte, rũhonge rwa maũndũ marĩa matũrigicĩirie NEMA rũthing'ĩrĩirie atĩ ateti acio no nginya matigĩrĩre mbica ciao nĩ ciatherio kũrĩa guothe ciĩkĩrĩtwo nĩguo gwĩthemana na mogwati ma gĩko. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.